mwirori wa Kameme TV gakunyita ugeni makiria thiini wa mucio wa Kameme TV ndereti-ini ya Ngundu na Uikaro. Karibu kauni gakwa gagituma nyende kuigua ngikamutura gakwa gigathake uguo. Gakigora ni kiumia kiru maundu meru na ririkana njogora wa ngani ko ngihotegia thi giaukira ati o muthenya thinacara na nuthu cia hwaini no nginya ngoro ngikwira kaundu keru kaundu kega ngaguthomithia nao kanjuria kiuria ngagucokeria ririkana wina kiuria wina woni wina undu urenda ukorwo gitwira namba ni 212 kana thiini wa Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wa Facebook na Twitter ndori mugirie kuingira hau nigetha tukorwo tukiranire nawe imwe kwa imwe umuthi thiini wa studio ndina njamba njitaga babaitu mundu muhurani thiini wa wonjoria makiria thiini wa tiri na kia tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi na umuthi renda kurora utiganu wa wonjoria muthemba umwe wa wonjoria toketo tukimurika kahinda kanene tu uhoro giguthi na barabara na matatu tukaiga thiini wa migunda tukarima tugaka no umuthi turaka mwako wina utiganu babaitu. Yes, ndi mwega muno. Yes, ni wega muno ni gwikuruka thiini wa studio cia Kameme TV. Yes. Okigore ndirahura marebe. Thank you muno no mahura biyo. Ndenda ugeithie mwirori wa Kameme TV na ndagika nini umwire witagwo atia kiria wikaga na ona kuria kuretwo nigetha tucoke tuingira hari thuguri yaku mwena umwe tumenye niki kikagwo na niki giatuma ithu tukorwo tukienda kuingira thiini wa thuguri iyo. Okay. Ya mwirori njitagwo Peter Mahumuthe. I'm the chairman of Anchor Group of Companies. Na Anchor Group of Companies tuli kampuni kadhaa, tuli hardware distribution, tuli githikia mutu kuria nyere tuthea kamutu getagwo Double na nyumba-ini, tuli construction company twitaga New Age Developers, na tuli mukawa witagwo Giraffe Game Lodge. Uria wiriga kuhingurwo ni Giraffe Park. Actually Giraffe Game Lodge. Mwirori wa Kameme TV twiriga kuhingurwo ni CS last year. Na how we Giraffe Game Lodge ni hotu na Giraffe Holiday Homes. Na icio nicio tukorwo tukimurika muthenya wa umuthi. Yes. Mwirori wa Kameme TV dio kinjiraga ati ndicamagia na andu ahurani aya ni agikuyu aria ama twikoo tukigwa mundu wa kwira hena kanyamu kanini gothe gathondeka mundu mwe hinya na umuthi ndenda kwaria horo igi giki tweta Holiday Homes kana muci ya ukorwo andu magithi kuria gucera o getha kuhuruka twenda kumirora ta thuguri ta biacara tumenye ikoragwo etari atia ni kuga atia na makiria niki giatuma ni na thiini wa thuguri iyo tukorwo tukinyitanira na muthe witu baba witu Peter nigetha tukorwo tukiingira thiini wa thuguri iyo baba witu. Yes. Kenya njie ona hali agafere fiu tukeli horo igi Holiday Homes mici ya guthi kuhuruka ni kuga atia ni hana tari kindu kigeni muno kari ithu mici ya guthi kuhuruka Holiday Homes actually ni ngeni hari andu kuigua no ti ngeni hari bururi wa Kenya tondu ni kuri kundu kuingia andu mari Holiday Homes kwata kuruta Mombasa kuri andu metaka Vipingo kuri kundu kungina guku Great Lift na guku mwana wa Naikuru Naivasha kuri kundu kuingia gukorwo na Holiday Homes no andu aingi matiwe horo acio na nikio turonire hena kamweke mwena wa Central Province na kure mwena say Mount Kenya region gukorwo turehere andu mwena ucio tondu nakuo kwina scenery thaka muno ona turamenya niki iki turareheru ni mani cia uka Central ithira ruko tukimenya niki kiratwa ni guturehera tondu Vipingo no akigweta na Ikuru ndi mwikari wa Ikuru kuo ndani ngoretwo ngiona no kwa ukorwo ni no ifa unyona ngithie gwitu muci na gacoka gaciona no ndingikura na kuga Holiday Home ni kuga ate Holiday Home ni kuga atiriri ucio ni muci waku tigoria muci uria wikaraga riria urathie wira ni muci uria urathie kuhurukia mwiri na meciria wata family yaku mugathie outing mukagena regeta weekend ngima kana wiki ngima kuria andu mathia nginya mweri no hinya muno andu mathia thiku cigana kana wiki mundu etho wa haria kinyagira kuringana na kiria na andu aria nginya me murimo riria mauga ni moka holiday kuinuka Kenya hau ni handu hega muno hau thi kuhuruka tondu guti mundu raguthinia riria wenda kumiti andu urathi kama miti kwa kuria mukumiti oko ni kuria thoko-ini no watu guthire kuhuruka waikara out of town na muno Holiday Homes ciakaragwo ire out of town nigetha ukeheria maundu ma noise ya ngari kana andu kana ki wakono we ureigua wega na kariera kega ona twingira horo igi mici nyaji nduge mugikuyu niwe tukorwo tukiaria nake o muthenya akorwo akihiukia ati horo ikuhuruka tondu ni agikuyu aria njui iro mundu ukira ni gwetha kuma January nginyagia mweri wa mwisho wa December ucio mundu akorwo ari o metherithi agikuyu ni makoretwo makihiukia horo igi guthie kuhuruka
reke njuge atiriri mahinda nĩ mathiĩte magĩcenjagia ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia na tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia na ũrĩa ũrona rĩu thikũ ici no nginya ũgakorwo ũnyitĩte gathimũ mĩaka 20 ĩrĩa yarĩ hau ona ndwarĩ ũhoro nako no rĩu ũhoro wa kũhurũkia mwĩrĩ andũ nĩ marathiĩ makĩmenyaga it is very important tondũ naguo nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ mũno ma lifestyle diseases wa kũhurũkia mwĩrĩ waku ũgatuĩka no kũruta wĩra kũrĩ tũmaũndũ ĩna no gũteng'erania na ciringi ĩrĩa tugaga rat race rĩu nawe kũrĩ tũmaũndũ tũrĩ gũkoraga ta tũmĩrimũ tũguo twa cukari tũmĩrimũ twa thakame tũmaũndũ na nĩ tuo twenda kũhurũkio mũno rĩrĩa nĩkĩo tũrahe andũ kĩrĩa holiday homes nĩgetha mwĩrĩ waikara ũrĩ mwega gũkorwo enda kũringithania ndawa cia diabetes na mĩrimũ ĩno ya cukari na holiday homes ũthiĩ ũmere ona gaka no gatawa no njĩra ĩmwe ya ũrĩa ndagĩtarĩ augaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda weekend ĩno ndũgakorwo ũrĩ handũ ũgwĩka atĩ ũthiĩ ũikare wĩ wiki kana ũthiĩ ũmenye ũrĩa ũgũthiĩ kũhurũka njĩra ĩrĩa njega mũno tondũ holiday home ĩkaga atĩrĩrĩ no ũthiĩ kwenda tuge nĩ ũrenda gũthiĩ mwena wa Nyeri no mĩkawa nako nĩ mĩiyũru na nĩ ũrakĩenda gũthiĩ no rĩrĩa wĩna holiday home yaku nĩ gwaku ũrathiĩ kũgũthiĩ ũikare wega ũikare na standard ya mũkawa na ũkene koguo rĩu ngona tarĩ kanya kega rĩu gũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩ holiday home nĩ twakĩmenya nĩ mũciĩ handũ ndĩthiaga ngahurũka mũciĩ rĩ nĩkĩ kĩagiria ngorwo ngĩikara kuo gũtuĩke nĩkuo gwakwa mũciĩ ndĩgangarage mwaka mũgima na njĩra nĩ gũkiuga kwĩna facilities kana kwĩna maũndũ mega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio angĩkorwo ndĩna ũhoti wa gũkorwo ndĩ mwene mũciĩ ũcio rĩ nĩkĩ kĩagiria ngorwo ngĩikara kuo kana no mwena okay no ũikare kuo no ti ideal mũno gũikara kuo tondũ naku nĩ kũraihĩrĩirie na kũrĩa rĩngĩ ũrathiĩ kũrutĩra wĩra ta rĩu kũrĩa tũkwaria ũhoro wako tũrauga ũhoro wa Giraffe Game Lodge nona kilomita ta 35 kuma Nyeri town nona rĩu ndũrĩkiumaga o kũu gagĩthiĩ wĩra na rĩngĩ ũkiumĩte o Nairobi nona kuma rĩu haha Nairobi gũthiĩ kũu nĩ kilomita kuma ndũngĩruta wĩra ũcio nĩkĩo nĩ haraihu nĩgetha ũhurũkie mwĩrĩ haraihĩte wega papacĩrĩ nĩgetha ũthiĩ ũhurũkie mwĩrĩ waku ũikare ũrĩ mũkene haya niĩ ndĩ mũgũri wa nyũmba ici we wĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ gwaka wakaga ta njĩra thũgũri yakwa nawe ciũkaga cigacemania atĩa nĩ atĩa tũrũkorwo tũkĩrĩkanĩra na ũteithio wa mũciĩ ũtũ ta holiday home ũkorwo tũkĩgayana atĩa kana ngeria ũhoro wĩgiĩ wene ĩkoragwo ĩ yaũ na tũrĩgayanaga atĩ holiday home actually ta ici tũrendia Giraffe Game Lodge to twina mĩthemba tofauti ya nyũmba kũringana na ũrĩa kũrĩa andũ mendaga gũikara nyũmba njarie tũkamahe holiday home ya rumu 8 icio nĩ rumu cia gũkoma kũrĩ ũkwenda gũkorwo gĩtagatĩ-inĩ rumu 5 na twina holiday home ĩyo kũrĩ rumu 3 eho na nginya rumu 2 rĩu ĩno ya rumu 2 rĩ ta rĩu tuga for instance ĩyo yumaga ta 6.9 million no waika kũgũra na warĩkia ũkũgũra kahora ũkĩruta deposit ũgacoka ũgathiĩ ũkĩruta o mweri tũgathiĩ tũgĩgwakagĩra nginya harĩ warĩkia kũrĩha narua noguo tũgũkũrĩkĩria gũgwakĩra narua na ũgakĩambĩrĩria gũikara na rĩrĩa ũtaraikara rĩ nĩ ũrĩonaga kanyamũ tondũ andũ angĩ nĩ marĩkomaga kuo ũgagĩthũkũma kanyamũ hau mũciĩ ũyũ ndakorwo ngĩgũra mirioni icio twagweta nĩ mbeca ndakorwo ngĩonjorithia nĩ ndĩkoragwo ngĩthiĩ gwetha andũ arĩa marĩũkaga gũikara kuo kana hau nĩho tũrakorwo na ũnyitanĩri na inyuĩ no korwo nĩ inyuĩ mũrĩnjathagĩra rĩ harĩ mweri harĩ nyũmba ici umithio ũkoragwo ũtariĩ atĩa ta rĩu rĩ ndakwĩra hena bedroom 2 harĩa bedroom 3 rĩu ũrĩa tũnyitanagĩra na mwene nyũmba tondũ rĩu atuĩkaga mwene nyũmba tondũ tũmũheaga nginya title tondũ nyũmba ĩgũkorwo ĩikarĩte ona quarter of an acre ũkagĩa nginya na title tuge ta ĩno ya 3 bedroom yumaga 9.5 rĩu ũrĩa tũranyitanĩra rĩ niĩ kana mũkawa witũ wa Giraffe Game Lodge nĩguo gũkorwo na jukumu ya gwetha customer agũikara rĩrĩa ũtaroka ũrĩa tũramarket Giraffe tondũ Giraffe nĩ ũkaga ĩkagĩa na overflow andũ moka conference facilities rĩngĩ magoka andũ 60 kana 80 na rumu tha ici iria tũkoragwo na that executive suites nona rĩu tũboca gũtwara andũ angĩ mĩkawa ĩngĩ kana kũmaringĩrĩria Kameme ndabo na matiendaga rĩu nĩ ngũrega rĩu
overflow acio mariko magwaku na kwa cio ngi nyumba icio ikaiyura onacio. So the income ĩrĩa ĩkorogotwo hau ĩgũka mwena waku. Na nĩ income njega tondũ nĩ ũkuona ta rĩu ĩko giraffe nĩ tũkũrĩhia rumu kũrĩ rumu tũrĩhagia 16,000 a night a double. Ikomaitwo nĩ say a couple. Na ĩkorwo included breakfast, lunch, dinner, indo ciothe tondũ nĩona rĩu ĩni tondũ nĩ kũraihĩrĩirie ndũgĩthiĩ kuona tũmĩkaga twakũrĩa hau kando. Koguo no nginya tũkũhe indo ciothe ũikare wĩ mũndũ mũkenu. 16,000 rumu ciaku iria ntuge wĩna cottage ĩrĩa wĩna holiday home ĩrĩa rumu ithatũ. Ikomwo rumu igĩrĩ tu. Ũngĩthũkũma mbeca cigana? Nĩ 34,400 na igĩrĩ. Kwa macio nĩmo mathabu marĩa twakorwo tũgĩka hau. Ũngĩkomwo thikũ 10 ũngĩona mbeca cigana? Nĩ 160 rĩa 300 ma 20. Rĩu 320 kana 320,000 icio nĩcio wongania thikũ 10 o rumu igĩrĩ ona ti rumu ithatũ. Ũgĩcoka ũrute mahũthĩro marĩa magũkorwo ho tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩire ũcoka mĩrĩ nĩ athambĩirio rumu nĩ atungatirwo maĩ thitima maũndũ maingĩ marketing ĩrĩa ĩkĩte tondũ tũkĩhũthagĩra ta booking.com tũkamarĩa 15%. Total cost igoka kĩndũ 50% kana nuthu ya thogora ũcio ũkaganio maita merĩ. Koguo nĩ watigĩrwo 160 wĩ wa ng'ang'a. No athũkũma 160 mweri ũcio. December rĩrĩa kũrakomwo gũkĩra thikũ 20 kana hakuhĩ 25 rĩ. Nona nĩ ũkuona more than even double tondũ nĩ gũkomwo rumu ciothe ithatũ na ĩkomwo thikũ gũkĩra 20. Rĩu nĩko kaũndũ karĩa mũndũ andũ mararora na andũ nĩ macibũkĩte mũno. Reke twĩke mathabu macio tũkorwo tũgĩkunda maĩ. Mweri wa Kameme TV no akĩigua mathabu marĩa tũreka thĩinĩ wa holiday home. Nĩ gũkĩra mbeca iria ũgĩkorwo ũgĩthũkũma harĩ nyũmba icio ũgĩkorwo ũgĩta holiday homes. Nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu tũcokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ĩno. Ikerekani rĩa kerĩ ndereti ya Ngundu na Uikaro na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ gathaka utakorwo tũkĩhurũka nini no akorwo woya ndari yaku ya mathabu wakorwo ũgĩkorwo nĩ mathabu marĩa twakorwo tũkĩarĩria. Ikereka rĩa kerĩ ndereti tũkorwo tũkĩrikĩra tuone ũnyitanĩri thĩinĩ wa ũkorwo wĩ mwene mũciĩ ũyũ mawega marĩa mokanagia namo ona makĩria tũrikĩrie ciĩgiĩ nyamũ ici tweta holiday homes kana mĩciĩ ya gũkorwo mũndũ agĩthiĩ kũhurũka. Ririkana namba nĩ 21182 thĩinĩ wa thimũ citũ. Wenda kuingira mwena wa rwenda kani Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ona ningi Njuguna wang'ang'amia nayo ĩrĩ nĩ ngoragwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku. Na ona baba itũ ndina mwena-inĩ wa rwenda na kũrĩ kũndũ andũ magĩkuona. Hena itu ni www.giraffe.com kana www yo ni www ndo akimita na ikiria muno www.giraffe yani website Facebook na Twitter shirioho na no thie www.goldenpearlproperties.com no mako makinyitanira na inyuĩ hau makunyitanira na tukenda kuingira thini oikereka rĩa ketu o tukiaria horo igi mĩciĩ ya kũhuruka kenda kuria kwĩ hindi ingĩgũra mũciĩ ũcio handũ hani ngorwo ngĩrutithia wĩra mũingĩ kana ngorwo ngĩamũkĩra marĩhi macio ngorwo na ni ndĩ thogori-inĩ ya gũkomborithania ngakomborithia mũndũ kana mĩthemba ĩno twĩtaga lease nĩ niĩ mwene no ngaheana lease ya kahinda kaigana ũna. Nĩ kũrĩ ũnyitanĩri ũcio, nĩ kũrĩ maũndũ macio thĩinĩ wa holiday homes? No wĩke ũguo tarĩu kũrĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ rĩngĩ ndathiĩ na kũrĩa diaspora mũndũ arauga niona nĩ ndethaga customer ngamatũma gwakwa magoka maikara nĩgetha ngaga nĩ arageria gwĩciria ũrĩa agũ-save charges ici cia kũnyihio cia commission nake no ũkona harĩa haritũ gwĩka ũguo rĩ nĩ tondũ worĩ na kũrĩa rĩ kana tuge ona we nĩ watũma Njuguna nĩ watũma customer athiĩ aikare gwaku no ndaraikara o thikũ ĩmwe araikara rĩngĩ thikũ 5 kana 3 nĩ wamenya nĩ arendaga gũtungatwo nĩma arĩgĩtungatagwo no aiko ndũrahusikana na ndũranyitanĩra na mũkawa wa Giraffe
nona koguo ni kugia na challenge tondu nduri na staff akwa nduri na andu akora mata muciu kuramata muciu na matingikara tondu rimwe ni kuriaga andu rimwe ni kuriaga andu koguo ndungiandika mundu awikaragia muciu acha ndungieka ati ndakwota kumurugira rio wiki I mean ni ukuni indo nyingi muno facilities nyingi ni undu wa mundu koguo nikio mwako baini muri ingi mukahuthira facilities cia mukawa na customer guko akomaga akomete giraffe kona ndaramenya akomete kwa njuguna koguo athie reception hari uguo oni room area gukoma koguo oya akoma giraffe koguo services iria top notch no shall expect anything else tukeri horo igi holiday homes na njira nene andu ingere makorwo makigenera micii no ni andu atari akuma na nja kana ni andu auka kuma guku thini wa bururi wa Kenya andu aria maoka actually ni andu 80% ni andu a Kenya Kenyans ni ma adopted culture ya kuthii kuhuruka riu tutiriraga na utari andu akuma na nja andu akuma na nja moka 20% no tukende tukiongongererwo tondu nao no maguyu kana tudora nima no hau niho muwi kuhuthira ndikwaria muno ndina ma a Kenya ni magiokurirwo makofi hau ongeonoria mahiukitie horo cio ngenda kuria uhoro wigi wonjori uyu riria andu maroka ndita mundu ndenda kuigithia thini wa thuguri no ni maundu mariku a Kenya aingi matakoragwo mowi na ni mahitia mariku aingi aria maingira thini wa thuguri cia holiday homes makorwo magika we mundu wa mu Kenya ndenda kuingira ndita muonjorithia ni maundu mariku kaingi takoragwo ngimenya thini wa unyitaniri kana thini wa kugura micii no okay maundu maria mundu andu aingi matakorwo mowi ni ati ore ugire ria mbere atiriri andu aingi matioi Kenya ati kwina uhoro wa holiday homes na andu aingi meciragia holiday homes ni time share not time share to time share ni haria ukaga ugakorwo rumu iyo urameo mathaa maigana ona kamethenya igana ona kana o mweri umwe ina iya no holiday home ni gwaku trakwe nginya title koguo ni kundu ukume ukorwo wi gwaku ati wani na miaka 5 ungeigwa ni gwakunogia no ukwendie na uko appreciate value yani you make money out of that ni ukoretwo ugithukuma na andu maikara na no ukora appreciate value koguo holiday home ni actually is an investment like any other ore ungigura apartment kana ore ungigura apply property na niraguteithia both family nduri koragwo kifatara gwetha kuria uguthie holiday uria njugire ta December ria kuyurite muno no na riu andu aingi makoma kihanga finally mundu athia nginya kana o kare kariumira kana karumaido no korithie gukoma no riu ko wina holiday home yaku Nyuko wifangite wega ni mahitia mariku onjoria nao magikaria marigira thini wa biacara eno ndina makuri andu marako magicienjia na haria tukeria tha ici cia stage cia kinyanira haria tungikiuga ni uhotani ni mahitia mariku andu makoma magikarira makoma makigira thini wa thuguri ici ndikani kiuria kiu taranyita wega droria riria mundu araingira ta muonjoria ni twakiona maundu maria mundu agiciria ni time share maundu macio no biacara ciothe ni ciri mahitia maria andu mekaga twakorwo tunakorwo mundu agatwara mboga thoko ugakorwo uratwara ria ci iguru ugathie mahia ma holiday homes maumana nako okay mahia ma holiday home no kwagire no guka aikari na icio nicio ndirakwira for us ti possible muno nikyo ndagere kunyita kiuria kiuria ka kuingira tondu no igwe riu ithuĩ turarira na customer aria megukoroko na aria maroka especially uka conference facility nio maroka magakoma ku na ndoya mokaga tuma maketete ati kambuni ino kiuma ikinira ingira next week kiuma hari ingira hari angi maroka kwikira uhiki ku uguo na ni makombora ku guothe hari maroka team building hari maroka gwika ate uko uguo dionete mundu no invest handu hari hatariho urore location ni mata hari any business ugithie uikare kundu very ningi remote guko iweka ningi utigithie kaingi tiwega tigani ati tourism uti kundu remote especially when you talk of holiday homes uti kundu ingiwa ni remote kule gicagini tundu kuri na kaundu ka ku unique kana kenia mundu
kana nĩ kũndũ kũrĩa ũrona shrubs yothe ũrona mĩtĩ ĩno ya acacia kana nĩ kũndũ kũrona irĩma I mean kũrĩ kaũndũ unique na handũ hau kenda kũria atĩrĩrĩ nigetha ngorwo ngĩhingũra mwĩroreri wakwa meciria wega amenye rĩa tũraria rĩrĩa ndaingĩra nyone mũciĩ nĩguo twata holiday homes nĩkĩ ngũkorwo maitho makwa makĩrora nĩkĩ ngũkorwo ngĩona nigetha gũtuĩke nĩ mahanda akorwo ngenda kũhurũka tarĩu mũndũ akĩ-invest rĩu ta holiday home ta gwitũ Giraffe holiday homes re nona irigainie na mũkawa ũyũ wa kĩmataifa wetwo Giraffe Game Lodge na tũng'etheire Mount Kenya mwena ũyũ koguo ũrĩ ũkagĩra ũkona Mount Kenya wehũgũrwo ũkona ningĩ irĩma cia Aberdares koguo ũrahũrwo nĩ karũhuo ka Mount Kenya na ka Aberdare wenda gũthiĩ game drive tũrakũingĩria ngari hau ũgathiĩ game drive Aberdare National Park ũgathiĩ game drive hau Sorio na kwĩna nyamũ ciothe kuma all the big five munyi twiga kĩongo that is mũrũthi mbogo wild beasts zebras ciothe ciĩkuo na nginya ngari koguo all the big fives are there na nitũgũtwara nginya Sweet Waters nitũgũtwara nginya Masai Mara tarĩu twoyaga andũ ga circuit twoyaga athũngũ kuma Nairobi magoka Giraffe magaikara thikũ ithatũ makauma hau ningĩ tũkamaroria njĩra ya Nyahururu magathiĩ magakoma rĩngĩ magathiĩ Lake Nakuru magakĩona flamingo na kĩ tũgacoka tũkamatwara Narok makaingĩra Masai Mara magathiĩ makona tarĩu hĩndĩ ĩno ya wild beast migration magacoka arĩa marenda gũthiĩ Mombasa at least makĩigwe Mone Beach magathie beach magacoka makoya gatege magathie ni kuga ino ni biacara inyitanite muno no horo igi ugendi no ugendi na biacara ya ugendi ni ikoragwo na kiria twitaga seasons kana ni kana gwicita imera cia ugendi na rimwe na rimwe akwa ni cihutikaga na njĩra nene na maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa bũrũri ta thaa ici tumĩte hĩndĩ ya gĩthurano ndiũ biacara yanyu ĩkoretwo ĩhana atĩa na makĩria mũtigagĩrĩra atĩ mũtinakorwo mũkiumĩra rĩrĩa imera ici ciakorwo cikĩambata ciaikũrũkaga rĩu tarĩu ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ ũrĩa gwĩrĩtwo diversity tũtiriraga na mwena ũmwe tũkoragwo tũikarĩte ithuĩ twĩ mĩena yothe atĩ twĩna mwena wa utalii na twĩna mwena wa what we call local corporates kana andũ arĩa biacara gũkũ to acio nĩo tũriraga nao mũno rĩu ta hĩndĩ ta ĩno ya campaign ona andũ aingĩ nĩ maroka strategic meeting ndio andũ nĩmakĩmita gũkĩmenya koguo nĩ magũka kuo magaikara strategic meeting cio magekĩra kuo ũguo marenda kwarĩria andũ itũra rĩu ũguo kana na kuo makũmeta rĩngĩ magakĩmagũrĩra ranji kuo ũguo koguo nĩ ũkuona actually nginya hĩndĩ ya campaign tũrarĩ ona wĩra ningĩ rĩu tarĩu campaign ĩraringanĩte na hĩndĩ ĩno ya ino ndio high season ya wild beast migration kuma June gũthio September koguo na the good thing ni ati gutena travel advisories without travel advisories nitio yishita watu na gikuyu nimekana ya ugendi without travel advisories flow ya atari irari just normal in fact ona drone ata irari nyinga nginya gukira hau kabisa koguo andu ni maroko magitikagia ati bururi wa Kenya ni wa machua in politics na gutina wana haro kana ki koguo andu ni mamenyete thina wa thi koguo gutina tashwishi riu kiringenda ndaika cia muthia ingenda o tuhe kiugo kia mwisho na ningi no nyende utare njamba njithe iria cienda gukorwo cikingira thini wa wonjoria kana ni wa holiday homes kana ni wonjoria ungi ukorwo kimariria nigetha tuikorwo tugitiriha muthenya wa umuthi okay thank you muno uria ngiuga mundu ukwenda kuingira mutambo-ini witu cio wa www.giraffe.com ni tukugutariria more about Giraffe holiday homes kana uingire www.goldenpearlproperties.com tugutariria maundu macio no ri ngitariria njamba njithe ndi mere ati kaundu kaothe kambagia na ikinya ria mbere you have to have the faith to kana wĩtĩkie atĩ nĩ gũtwarithia. So the first step is the most important. Na wakinyukia
kana nĩ kaũndũ karĩa bata nĩ ũkorwo wĩna focus atĩ kaũndũ karĩa ũreka nĩ kaũndũ kega na kena umithio. Rĩu ũngĩciria rĩu ta kaũndũ ga ku-invest in property, property you never fail in property. Tondũ wega property itithiaga na thĩ bei, ithiaga ciambatĩire. Na actually ũrĩa andũ maingĩha bũrũri-inĩ, tondũ rĩu tũthiĩte ũkaigua rĩu twĩ milioni 40 kĩndũ next year kana mĩaka ĩngĩ ĩtano tũgĩthiĩ ũigue tũgĩkuhĩrĩria milioni 50. Andũ acio othe marongerereka, no marĩendaga gwa gũkoma, marĩendaga gwa gũikara na marĩendaga gwa kũhurũka. Koguo ũngĩhota kũgũra kaburoti nĩ kega, ũngĩhota kũmakĩra kamũkawa nĩ kega, ũngĩenda gwaka holiday home nĩ njega. Bata ko akĩiga kĩmenya hena ũtũro ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Exactly. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ Njũgũna wa Ng'andi na maũndũ mangĩ ingĩenda kuongerera nginyagia mũthenya wa rũciũ, Ngai aro kũrathima. Baba itu.